moe one on one ti mundu iguaga acha ndathikagiriria mundu cio ndaiguaga ndungihota ni mumenyi muno ni mundu wi maundu atiri kiria toy ona kura hiyo wacha tariu no ngwire uhoro uyu wa Muturi ira ndirari handu na mundu ugwitwo Ruku Ruku ni mubunge wa mbere urahirwo giturwa ni ria mbere gucagurwo turakoretwo nake hau bunge na Ruku mwanake mwega gicagurwo mwanake mwega muno no ari kare yakwa na miaka 43 koguo tukiri rika rimwe na Ruku ni mwanake mwega muno no ni ndiramenya nikiekire manyitana na William Ruto ndacenjirie muno Ruku tondu riu ithe wa giciaca ri ni mundu ugwitwo Muturi acaguritwo na kiama giake ndari acagurwo ni Muturi wa murutire wira na tondu Ruto nioe gitikia mandikanire na DP no nginya korwo na gitikia minister arathire kumuthokora etikire kuoya giti Ruku mwana wa Muturi riria abductirwo Ruku ndahotire kwaria akirire ona ndungiwa kwi mundu abductitwo Leslie Muturi mwanake wa CS riria anyititwo migwate riu ndiramuragia atiriri we ona andu akanyombora ni moyo we ndungihota gutetera mundu we no riu arahingicirwo ni William Ruto ati niwe woya giti gia ithe na ndiraiguire ndamaka muno niturakimwira pongezi tokorwo muturire wake ndangikana korwo minister Ruto ne mutwa minister no ni aibu nene muno twarite giti kanyamboro kuga niwe watuma no ati thoguo niwe wa mutunya giti ati wanengera mundu ungi giti no tondu ni umwe wa psychophants ni tumundu ture twa prison worship ya William Ruto ni ga psychophant ka munene acio ni andu aria riri mamwiraga emeni yesa acio ngimanyithania na Beti kuma kuria Muranga na mundu mwanake ungi witagwo Mobi ungi witagwo Kihugi tu ni tugege twa munene ni andu aria munene angiuga kaundu acio no ngina meke atia mafuatirire riu ri ni na kira ndariguo ri riu ni expertise riko uyu arehe Muturi arutite wira as a magistrate Muturi arutite wira mubunge akaruta wira minister Muturi ni mundu wina experience ya public service ya kahinda karaihu muno na ni mundu ra uwi uria wira wa thirikari urutagwo na akoretwo wakiri mucirithania na ni acirithĩtie ngina andu riu ungithi gukira ati waruta Muturi wekira mundu ugwitwo Ruku ri riu ora no urugwo thirikari ni kwirathi na mbere na no president kirega kuga ati Muturi ndarari na ukinyaniru wa maundu ndarari na umenyo muiganu ni tondu ndarenda witu no Ruto kuringana nake taru ungigwa kindu kireka arerire ithiramu atiriri ati ndari na AG utoe wira so endaga ekire kirore horo witagwo endowment fund ya ithiramu kindu gitari sheria-ini na Muturi ni arugire ni ndingihota wira ucio Muturi araugire ni ndingihota na umenye Attorney General ungitwarwo igoti-ini ni mahitia ma thirikari mundu ungitwarwo igoti-ini tondu niwe wikiraga kirore maundu maingi ma thirikari ikiandikanira ikiiguithania the chief legal advisor niwe wandikaga na riu tondu Muturi ti mundu wa kanitha kau ka praise and worship ka Ruto ri Muturi ndangihota maundu mau na ndagerio na kurora muno andu aria othe meraga William Ruto ni ndingihota u acio matirahota gu survive thirikari-ini no riu ona warora ngatheti-ini ni gukuonia mundu ta Duale cio ni mundu no nginere munene yesa wagiria kurora mundu ta aya andu aya Central Kenya mundu ta Kagwe acio ni andu no mahote kwiraga munene yesa no riu mundu urera munene ihi haha ri hatirathi wega tariu Muturi ega kuneo speech ya munene andu makiuga matikwenda kumeigwa mathigo ma mwana wa uria wari mubunge wa tene wa Siaka gwetagwo Leni Kivuti president akamwandikira message na kumuhurira kumwira ati ni waruta wira utari mwega tonere gutho riu nake akiuga atiriri ndathire andu makiuga matirenda gukilazimisha andu niki thome speak akiuga ni ndari speaker ndamurire mukwenda thome makiuga aca ni mukwenda thome aca akiuga ni ndi mundu mugi ndakigure mauga akioya speech yake agitwara na ni ukuona ona atungatiria kanitha wa ACK maraugire woka na speech ya munene yaregwo ri twarira family mathi methomere tondu ndumiriri ya munene no ikorwo ndireka atia ndirendekana no reke ngwire President William Ruto miti yothe arakinya ni irathie thi ni iratendera na ngwiciria ni ihinda riu rikinyete tondu riu gutire handu angihota kurugamia maheni tondu kiria kinene muno akoretwo akuite ni maundu ma maheni taru thaa ici ni arathie kundu kuingi bururi-ini ni mwini erega guthie kuria North Eastern ni erega guthie Mombasa
ndiraigua no okorwo ni aroka gicigo gia gatagati ni arabanga guka mutikiri ni ndikire wa gicigo gia gatagati no ni ndiraigua no oke na ndiraigua ni etereirwo muno ni etereirwo muno report ira ndina ni ati ni etereirwo tondu hena report ta ithatu arenda heane wa mbere ri barabara ararikia ri ciria akorire Uhuru wa Kenyatta ajetie na ndagakihenanie niwe wanjirie number 2 ni ariru atiriri ni inspected hatire constituency etathite baita America na matatu deputy president ni athire na akiuga ni orageteithia president president Uhuru wa Kenyatta agicoka ni okite ku launch barabara icio no ruri mahitia ri alaunchaga mwena uyu wa mbere agacoka ka launch mwena uyu agacoka ona ni okite ria gatatu gweka inspection faroweri imwe oyo imwe ago taru gwakwa handu hetagwo Rungai okire Masai Lodge 2023 mweri wa March barabara yathondeketwo kilomita 2 atokite agiuka akiugo muthi oka ni rangi yahakirwo ugituika ru barabara ni yahingurwo akiuga barabara ici cia Ngogoyo 65 km cia constituency na Kajiado North gucini na thutha wa mwaka ucio umwe ru ni mwaka umwe na mieri 8 kuma hindi iyo ndakimelonchera hau twathi mwena wa Ngong'u ri no gwekire barabara iyo ri ndithondeketwo na kilomita 25 na ni ya 65 kilometers nari yambiririe ndakwira ni yambiririe na tukiaria na ona thaa ici ndirathi nambe handu hetagwo Masai Lodge guthingira handu hetagwo Rimpa kuma Embulbul guka handu hetagwo Rungai Tumaini stage riu niguo ndauga ona thi Central Kenya ri aroragia atiriri tariu na mbunge acio mamena thina mune ona wigwa mario tugege ri wira ni marendaga urutwo kwao tondu tariu ona ni maramwira tiga guka obotige gukareke barabara irike ogoka ciikete atia amera andu no moneta ndina guoya no moneta ndina guoya no ngina njuke kundu kou no ngina njuke na ningagubanga we rehe andu ingi muno warehe andu tuhurwo mbica tondu no ngina andu muone bururi ndiraregwo muno gitumi giake gia guka ri aterenda kuonekana ndararegwo na ni amaramurehe okay icera riri ona tuga no iganduri wa central rigi andu no expect andu tanyu no mukuru mukimumagaria nigetha okay asemani na ndwaru riri ithuĩ tumumagaria William Ruto wa mbere tondu andu ndaigua makiuria andu aria mafuataga Rigathi wa Gachagua niki maravanga wa mbere ri nitugithanĩtie ithuĩ tutingihota gufuata William Ruto agithi kuheana ndeto cia maheni tutingikorwo ithuĩ ni ithuĩ ira tondu maundu maria maingi arathi kuga ni maundu ma maheni akorwo ni urenda guthondeka thibitari akorwo ni urenda guthondeka cukuru no ngina ukorwo wina budget guthi gutangatha mbere ya andu na nduri tariu miaka iri mithiru athire mathiko ma mutumia wa Dedan Kimathi agitangatha uhoro wa thoko riu thutha wa miaka iri ati niguo thoko irenda guka gwekirirwo ihiga ria kuga ni iranjia 2 years down the line yagirwo korwo irikite athieke atia ahingure ndaigua ati kiu nikio kiramutwara Nyandarua riu ri andu ta ithuĩ turi akiama kia UDA ithuĩ ni ithuĩ twacagũrire president William Ruto no ithuĩ tutingihota guthi nake uhoro wa maheni so tukumuhe athia henanie nyika ithuĩ tutirathii micemania yake no turakimuhoire na andu ake ona ndendie ucio wa gituo minister na no turahoya acio mamufuataga awo mubiebeti please mwireni ndagoke na mikora yo rari nayo Nairobi tondu arafuatirwo ni mikora auma wanagi wa indo cia andu andu kuhurwo barabara ta ino ya Thika Road andu maguthagirwo ngari na kuiyo ati tondu president ni okire na handu hothe president athiaga miaka ya tene nigirathimwo atwaraga koguo ni no ndimuhoe kwanja ndagoke na mikora ya rari nayo Nairobi tondu mikora yo niwe iragifuatite na ndakiugire ati ni ndera thigari cibuatire maundu maria ndaririo nake koguo ni tari mundu are very comfortable uguo ka kou uguo na ni andu memenyerera muno mahinge nduka ciao tondu ndui andu amaguka naki ningi ni wega kuga atiriri ni agiuka Central Kenya he project arikitie madari no ona imwe ona ki mheshimiwa ndiraigua retire ma governor a Central Kenya ametari aramera atiriri agikorwo wina ka project gathiruri de president ri no guhingurire project iyo nigetha ametari ya national ati tondu mbeca cikiumaga ona iguru ri riu no undu umwe no sawa riu haria nini raigua gawa iguru anga nao ucio atharakanithi ni maranengeranire
no ru karigwa atiriri no kuriukia ndungikorwo na kindu we uthondekete kuma thi gikareka nikio uka guthondekera ona rimwe ugatiga kiambe kirute wira wiki 2-3 ugiuka andu magagikwira ni turanjirie gikorwo taru ni ndi mundu uhinguraga irathi nyingi muno ciria njakite taru Tuesday no ndirari cukuru itagwo Aramoi hau Ngurui ndena makiri aciari 2,000 turathondekete irathi 4 cia ngorofa riu cia mbere igathira 4 tukuongerera ingĩ 4 na ingĩ 4 cukuru 12 ni cukuru cia na 3,700 ni cukuru nene muno ni mwe ya cukuru ciria nene thiini wa bururi no na mwena uyu witu riu ndi kuu ri ndirathire riria cukuru wi muriku na ngekira desk irathi-ini na thitima riu ona aciari magiuka ri marakuria ciana cia irathi-ini ona ni mwenyewe ndirakuria ciana igithoma riu ndarikania na ciana irathi-ini ngagithi kuri arimu aciari ngamareria tukaeka mahoya na tugeka dedication tondu kanitha ucio wi thi wa wi cukuru ucio wi thi wa kanitha wa PCA no ru President William Ruto ri ai ni ndiui niki gutire project ene murona era tukerikite onaki gutakiri ni ndirakwira thiururuka Murang'a yothe ono tugenda igwire matinga ni maracokire riria okaga matinga ni mokaga riu mahitie maria mangioneka ri ni akiuma matinga maume tondu ria muico ri riria ri varavara cia Murang'a cia Mau riria aumire mucaine umire na matinga make ni ndanakora mbunge ingi muno mbunge magikiuga kiriro kiria ndinakio ni president ria umire matinga ni mekire atia ni maumire na wakiria kurora ri tondu ona mundu no akiuragia ri ke president atangieterera mwaka uyu varavara ikirike oke kuriu akiuge varavara icio ri tondu na ndo gukira project ndakorire cia mubunge ura wari mbere yakwa na principle njega mundu ugagatirire nyambe ndikanie na icio itikorire nigetha twanjie projects igejeru na niki atangigika uguo taru Nyandarua athire kigweta varavara nyingi kiuga ngina he thibitari gwitwo Dedan ati mutumia wake Mathi Mukami indo icio ciothe gutire kindu gikikite ono muthi na ndirakiwa andu atongoria marathie nake na maramu mathutha ni tondu wa project nigetha barabara icio cia maumawirike nigetha project icio cia mathibitari irike kaye gutari undu urekika ona mathutha na kweli ari magitikirite gukorwo ni tondu andu marogatiri reke maikare mwene na maikare mwene tone mwene na tungiteithikira wa mbere ni maheni ti president uheanaga project ihitukagio bunge na ihitukagio na budget kiria president agika ni propose no varavara nigetha ikirwo mbeca ri kiri bunge ihitukagia mbeca riu mundu angiuga ati turamufuata nigetha tuhe project ri tigukionania mubunge ucio ndakiwe wira wake ni njuya bunge mutaru ni nyona women rep wa Nyandarua akiaria muno akiuga ati no ngina makuhiririe president ona ingi ona magakiuga ati no ngina mafuate president nigetha mahe projects wa mbere ndimere president ngai president no mundu na nigitia hetwe nigetha ahote gutumikira bururi mathina ma bururi magirwo korwo ma identified ni ministry na ikarehe kindu gitagwo estimates na tukahitukia na mubunge mwega ni mundu twaraga ona ku ministry ni icio ni ndina projects nyingi muno thiini wa constituency yakwa na tongino ufuate president nigetha wone projects kiria turamwira eke kia mbere kiria giothe giatigirwo ni Uhuru wa Kenyatta ndakarugamie tondu ta varavara ta icio kuria gwitu ni ciragia ni ndina tuvaravara thondekete area itagwo Kware icio varavara ndirathondekire na thirikari ino kilomita kuhi 4 kuma hare Tueso guka handu hetagwo Paradise guthigina handu hetagwo Orange House varavara itagwo Church Road varavara itagwo St Mary's thondekete thiini wa thirikari ino no riu ri tondu thirikari ti mundu kiumbe thirikari ni institution yagirwo kurora bata uria wiho na bata ucio geka atia riu waigua mundu rakwira ati ni arafuata president nigetha one project ucio ni mundu utaramenya kiria acaguriirwo ni andu ake na andu ta acio ni kwenda kwenderia andu guoya raia ati riu marathi kuheana irio cia na andu memenyerere muno makiria irio icio irio ici maratumanirwo ati nigetha magathie micemanio kana kwihariria president aroka riu andu ni akuhingicwo na irio kweli riu twarite Nyandarua irio ri andu merimagira mena waru mena minji mena indo ciao irio ta icio iguru cikarehwo Kajiado urenda kuga andu maratugwo marahenererio na mbembe ta kiria ta nguku nigetha metikire guthii mbembe na wathi mucemanio standard ni 2,000 tondu kurari hanwo no ngina micemanio yao ti avure tondu matingiona andu aguthi kurugama hau
Okay. Nĩ ciringi ngiri cigana? Ũguo nĩguo maiguithanirie mũcemanio ũrĩa marĩ State House. Okay. Andũ magakorwo makĩrĩhwo ngiri cigana? Ngiri igĩrĩ. Na icio ti mbeca nyingĩ mũno mheshimiwa cigũkorwo ikĩhũthĩka na maũndũ. Niĩ ndĩrokire kũmaka bũrũri ũyũ anga nĩ ũrĩ mbeca mũno. Bũrũri ũyũ wĩna mbeca nyingĩ mũno. Tondũ mĩcemanio ya ũteti ĩno ũrona ĩgĩkagwo ĩno nĩ ya kũrĩhanwo. Ona ĩno ĩrekagwo Nairobi no kũmobilize andũ tondũ andũ acio matingĩthimwo nĩ andũ 200 handũ mũcemanio-inĩ. No ũngĩtĩkĩra gũthiĩ kũhenio. Ningĩ ona reke marĩhwo tondũ rĩrĩ ũrakĩrĩhwo gũthiĩ kũhenio. Angĩkorwo kwĩrwo barabara nĩ ĩkareka thutha wa mĩeri 6 na ndĩrareka rĩ ndũkĩrĩhwo nĩgetha rĩrĩ ũhenio. Rĩu gatirĩ kĩndũ kĩngĩ President William Ruto areka. No turakinya handiki ngũcokio haha he mũndũ gwĩtwo maybe nginya mũndũ ta Mũturi. Niki gituma mũndũ ta Mũturi nĩ aronirio mũrango wanjĩra wathera experience yake atuĩka speaker ari Attorney General no president aracoka arerira gũkorwo na mũndũ ũcio na nĩ arakĩonirio mũrango na nĩ ati kuma rĩu nĩ ati rĩu federal Mũturi na federal hĩndĩ ĩngĩ nginya thĩinĩ wa ministry ici rĩ andũ atũrona makĩhũthĩra transfer Mũturi mũndũ gwetwo Ndwale nĩ arutirwo gũkũ Deborah nĩ arutirwo gũkũ ũngĩ nĩ atwarirwo gũkũ na ona tukahota gũcetũrĩ nĩkĩ ikoretwo gĩthiĩ na mbere no nginya hakorwo handũ hena gathĩna. Ũngĩenda kũmenya thirikari ĩrathiĩ na mbere wega kana ũtongoria mwega rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo consistency. Kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo na institution nyingĩ ikĩrũgama rĩ ũkoraga mũndũ nĩ aingĩra handũ akanyitĩra kahinda karaihu koguo nĩ amenya mathĩna nĩ ahota kũrũgamia nĩ ahota gwĩkĩra mĩbango mĩerũ. Thĩna wa William Ruto rĩ ndũngĩthira tondũ ta rĩu nĩ eheria mũtumia ũyũ ũrarĩ retagwo Deborah. Ndingĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga mweherie no ngwĩre atĩrĩrĩ SHA ndĩraruta wĩra. Rĩu nĩ warehe Ndwale. Ndwale angĩkamenya wa mbere we nĩ mwarimũ na arimũ nĩ andũ ega no rĩu rĩ ũyũ nĩ mũbiacara. Rĩrĩa Ndwale aingĩra hau rĩ araumire kũrĩa kwa mĩtĩ na araumĩte nĩ gũthũkia kũrĩa kwa defense. No uma kwa defense nĩ woka gũkũ rĩu gũkũ ministry ithatũ in a span of less than 3 years. Yes kuonania o mwaka ona ũngĩkĩmũtarĩra rĩ in 2.5 years hatirĩ handũ ikaraga makĩria wa mĩeri 8 na no ngwĩre ndagũikara mũno tondũ mathĩna marĩa me health matigũthira na Ndwale tu wa kũnina mathĩ ĩyo no ngĩkoraga andũ a wĩra rĩ ũcio ti ũmwe andũ harĩa mangĩhota kũruta wĩra. No wageria kũrora President William Ruto gathĩna gake kaumire handũ hanene hau mbere-inĩ. Mũndũ ũyũ ndarenda kwĩrwo ũhoro wa ma. Na ũngĩkorwo ũkĩmũrutĩra wĩra no mwĩre ũti wega rĩ tondũ ona rĩrĩa Rigathĩ amwĩrire maũndũ maingĩ mũnene gũtirathi wega andũ matirenda ũhoro wa housing andũ matirenda ũhoro wa NSSF ũtware ũguo ũratwarithia andũ nĩ marauga rĩkia project ici cia tene ũhoro wa kwendia nyũmba andũ mena thĩna naguo kĩrĩa kire nĩkĩ nĩ kweheria Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ wothe ũtakoragwo akoragwo akĩra mũnene maũndũ tofauti na marĩa arenda kũigua rĩ ndaikaraga mũno. Koguo na advisor matiko me hau mamu advice na ngwĩre ũcio no advisor ma advisor make. Rĩu ta rĩu advisor ũmwe nĩ Moses Kuria. Rĩu Moses Kuria wĩra enaguo no mũndũ wa kwĩra hatirĩ kana mũndũ wa advice no mũcara arĩa ũcio no wa mũcara onake mwenyewe nĩ augaga nderwo njarie kana heane maoni nĩ ngũkĩheana no akũrio no ona maita maingĩ nduonaga mĩcemanio-inĩ ya raia tondũ mũndũ kĩrĩa advisor wa president rĩ togĩrwo gũkorwo tũkĩmuona mĩcemanio ya president agĩbangana nake no ndakwĩra hatirĩ ati andũ mahotaga kũmũtara ũmenye wĩra ũmwe wa mu cabinet ona makĩrĩa kiapo marĩa ya kiapo gĩa kuga nĩ ngateithia president na nĩ ngamũhe ushauri mwega nĩ ngahota kũmũtara na Ngai andeithie nĩgetha ahote gwĩka atĩa no ũyũ ti wa gũtarwo na kĩrĩa gĩtũmaga ũkona kwĩna tofauti ya president tarĩu mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kibaki nĩ athikagĩrĩria mũno andũ ake ona rĩmwe ndũngĩiguire Kibaki akĩrĩria ũhoro wa mĩtĩ ũhoro wĩgiĩ health ũgĩgakorire Anyang' Nyong'o no ũraria hau ũguo ũgakora Beth Mogo no ũraria ũhoro wa maũndũ make ũgakora Mĩcũki oĩkaine no ũthambagia Nairobi na ti mũndũ ũngĩ no rĩu rĩ president rĩ nĩwe wĩtwarĩte Korogoco atĩ nĩ athi gũbanga ũhoro wa gũtheria rũĩ it tells you ona andũ arĩa makĩmurutagĩra wĩra rĩ ndametĩkĩtie tondũ agĩrĩirwo gũkarĩria na ũkĩuge niĩ rĩ nderwo rũĩ nĩ rwatherire ndoka gwĩrorera wĩra ona ndũkĩanjĩtie na ndwarugĩte nĩ tũkerũraga naruo na maruga atĩ tũrĩthambaga ngara maĩ mau no ndagĩrĩire ũkĩrora rĩ
no he kindu getagwo wishful thinking tokoro thiini wa ibuku ri toko niguo kwagirwo gukorwo no riu tina mibango na ya thirikari na ya gukira rucini guthii iguru wa ngari wi president gwika campaign na kuga andu arothe mena ukabira ndirameherie thirikari-ini yakwa na riu warerie no weheretie no ndokuma gicigo gia gatagati. It's unfortunate unfortunate tondu andu reingi areheria nabathi-ini ira ndiraroraga congratulations ya he mundu racagurwo CEO wa Institute of Surveyors etagwo Biwott na mundu ria kerehe urare wa gicigo gia gatagati turakiga no congratulations tondu riri maita maingi akieheria Mugikuyu ri augaga nigo kabira turanina no agikira andu ao ri hau hatikoragwo hena ukabira na ni wega ku note ate President William Ruto tiga thaa ici aikarite meri ta itandatu atokite Central Kenya ndari anina wiki igire atokite Central Kenya kuma akihoya kura na kuma ingira araikaraga ucio Central Kenya agaikara ucio Central Kenya kuma riria hagurire Rigathi wa Gachagua kuma hindi ndari ahota guka Central Kenya ringi no ndageria kurora president uyu ri tutigetie miaka iri nigetha tuthige thurano ndirona agika mabadiliko maingi muno bado ni akweheria ma minister ange ni akurehe ange no gwire president uyu ona no ukureherete cabinet na yake yothe tondu mathina matithiete guthira ni kuongerereka makuongerereka taru gucagura mubunge atetwike minister no getha uge ni mauma itura rimwe ri ni wani na thina wa public service ni kure andu metagwo ghost workers andu acio public service ri they need to be professionalized kure maundu maingi merenda guthomithio ni wani no horo wa budgeting yao ni watwarana na wage bill twarane na andu aria mandikitwo ndagiria kurora na kindu gitagwo human capital wa ndagiria kurora ri gutire you are not expecting a miracle ati yume kwiruku ruku hatire kindu kinene yoyo ona ni hindi aramenya kuhuthira standing orders cia bunge riu ri no ngina athia thome uria minister marutaga wira ongikarikia cukuru ri na gutigia miaka iri na mathia mathomaga na mieri 6 ona makoo me probation magigathoma ri riu ucio ri riu no ukore ningi athite kuoya mundu ungi na reke ngwire abunge ingi aya a kirima aya gatagatiri maundu maya ni marageretie kwira munene iketuthie kahora munene horera rikia projects nigetha uke no to ni aragire kumaigua ri na umenye hatiro ndu mangika auga ni aroka no ngina mareka atia no ngina mare mutwara no kiria kinene gigwikika ni giki andu aria othe marafatana na William Ruto makorwo mena thina munene muno na muingi tondu umenye ona riu matirahota gwika uria muingi urenda na muingi nduri na maundu maingi uruga turutirwo wira turikirio projects tutige kwirirwo reke kindu gikike nigetha tuke twike atia oguo tu ini okay tanyitira ni muhesha nigetha tukorwo tukiaria na mwirori na ona turanie korwo rigi gutina thi uguo korwo rukundana heo giturwa kiwa akuirwa gikinegerwo kana hihi mutongoria bururi-ini ngikahota gukorwo maybe agikinyira wega thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook kuria ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo ngwira kwaraniria ni kwenda na ma tigugitua cira na ngagikwira gutema na mĩario tigugitema na ruhi turathi na mbere na gukiaranĩria mweshimiwa Onesmus Gogoyo kuma kuria mwena wa Kajiado ya Rugongo na tugithi na mbere na kumurika maundu matiganite megemainie na bururi uri rathi na mbere kwigariura o ndomwe na cigie utongoria wa gicigo gia gatagati ga bururi ya tongoria ni maranagiria by the way turorire okorwo ni githi andu tongoria githi mathie kuria kwi president mathia mari othe kaiwana gaicukuru munini na munene magakorwo makiaria cia region yao guku gwitu maundu maikarite atia ndikiriro hu no gagurika ndi na mbeca kuhitukira star 317 hash ni gatagati ka ciringi 70 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagũre ĩrĩa ũkwenda no korwo kihatanira nginya ngiri 500 ni guthukira star 317 hash gatagati ka ciringi 70 na ngiri imwe cagũra box imwe ari cio ithathatũ na nigetha ũkorwo kihotanira mbeca itanyiheire ciringi ngiri 500 ni kuririkana ngwira gotamerithitie na kesio ndakiri aiga muro wa kethi urona maundu maikarite atia thiini wa Facebook wa no wikie muhwa waku hau na nigetha ngoro ngigithoma igire ithatũ cigemainie na mari urona magithie na mbere thengi muno makiria
nĩ tondũ wa Martin Karũgũ rĩga mwecimĩra acirayega thengio mũno makeria Charity Jerry ndĩrakuona mũndũ ũgwĩtwo Augustine thengio mũno mũndũ ingĩ nĩ gũkũngĩthoma message cianyu atũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ mwecimĩra tũgĩcokereria you know nituronie changes nyingi muno makiria cia korwo igithie na mbere you know kore thini wa bunge ya bururi thini wa committee itikanite thaici niturona mundu ugwitwo na gutuika kuratuika muturi ni gukiarakiria munene muno maitho ni haria wiragwo ati ni guikia gikuo ndahi na nikio ringi nake munene arakionio na atanagiuka icera riri mundu ni amuthumburia ni augire ndakumagaria mutongoria wa bururi koguo ri akiri wa bata uriku ndakieherenje jige mundu uria uguthikiriria na ginya blood ginya okay ne blood arekire akoheria machia wewe umwe wao andå amwe hithi no committee citiganite kore thini wa bunge ya bururi ni rona tarekire calculation itari nginyanĩru riri aratanya guka gĩcigo gatagatĩ ga bururi wa mbere no ngina acokie ciũria tondũ no ngina ĩrĩa andũ abuti aheririe Rigathi wa Gachagua tondũ niwe wabangire ũrĩa Rigathi wa Gachagua kweheria no wahũragĩra bunge thimũ kumera nitweherie Rigathi wa Gachagua na mutigakorwo mwena thina ni ngubanga wira ucio wakere no ngina ugi atiriri Ndindi Nyoro aramurutire giti niki no ngina ere andu niki kiratumire eherie Gakuya giti niki kiratumire eherie Gathoni wa Mucomba giti niki kiratumire eherie Wanjiku wa Muhia giti niki kiratumire eherie Senator wa Murang'a Nyutu giti-ini kuria Senate niki kiratumire eherie mwanake munini muno witagwo Methu giti-ini kuria Nyandarua committee ya lands niki kiratumire atige county ya Nyeri itari na mundu thini wa committee ya budget areherie Mukami niki kiratumire andu commission uria wetagwo commissioner wa public service parliamentary service commission Senator Kinyua niki giatumire amweherie thini wa kireo mundu gwitwo Muriu niki giatumire eherio committee-ini Kagucia niki kiratumire eherio committee-ini no ngina acokie kamuhatĩtwo inyuothe mundu ucio ndanatigio mundu wothe ufuataga Rigathi wa Gachagua kana mundu wothe ugire Rigathi wa Gachagua ndangithie muciri na kiuria kiu no ngina acokie ona akiaragia uhoro wa wira na kiri no ngina ambe acokie kiuria kiu tondu niki kiratumire kiugo tondu riri riria campaign agirwo ri na ringira gitiri andu acio othe mari abata niki giatuma gucenjia tha ici tondu gutiri hindi gungikorwo no wahura Rigathi wa Gachagua na andu ari acio othe ndagutarira no amatunya iti taru guku gwitwo aratunyire Senator ugwitwo Samuel Seki giti gia chairman wa trade kuria Senate ati tondu nimafuatanaga na Rigathi wa Gachagua amweheria ri twina Senator nominated wetagwo Peris Tobiko ona ndanamuhe giti yani aronuhire Kajiado ndentigitwo na kindu ona kimwe committee ici ciothe ri tutiri na vice chair Kajiado tutiri na ki ona tugege turia tumufuataga kuu gwitu ona kama gatina kiheo giti na ni ndageria kurora ri ite icio ciothe aratunyanire cirathire kuri andu a ODM Taruru Buru Odinga no roire giti kiria kirari kia Karungo wa Thang'wa yani ukandutunya Senator wa Kiambu kanengera ucio giti kiria kirari kia mundu ugwitwo Murango wa Kirinyaga kiraneirwo mubunge kuma Western gia Gakuya kirathire kuria Western kia Ndindi Nyoro kirathire kuria kwa Jaruo niki kiratuma ite atunya nare ndanginengero na andu are mumite area iyo kana ni incompetence also maybe andu acio maraikirio nja tondu munene ndwe ni araririe finally tukiario na aririe cia muturi no kwa na cia ngine kuga ataruga ringi matiro riu Ndindi angiko Ndindi ndarahota kuruta wira ri angiko Ndindi ni incompetent dakioe psychophant yake itagwo Betty dakioe Betty hau kana akioe ndagitari Mugo kuma Mathioya tondu toru acio ni a praise and worship dakioe mwe wacio atuonie uyu ti mwega ni ndoya aya to taru Betty ni akiaragia muno ni amenya maundu maingi muno aragire gukiheo niki ucio aragire kuheo niki tondu ni kirigioria ri haya no atunya Senator Murango nduri na Senator ungi wa gicigo gia gatagati ungi he giti kiu Methu wa mutunya gitiri uragire kuhe niki ona Veronica Maina ndakiheo tondu ni kimufuataga ucio ni wake ri ndakimuhe ucio we ndurona hau ithabu riu ri he handu ritaraingirana itondu ni guko kindu gitagwo regional balance no ngino gitwara giti mwena uyu gatwara mwena uyu ukarora uritu wa kura
no menye ukoretwo kwenda bara yo kabira muno makiria tondu president akoretwo akiuga na riu tondu president arari o kabira ri ti o kabira naguo we mwenye gukiruta andu agicigo kimwe itini ucio akiri o kabira na nikio ria turamwirire ni urenda kuruta Martha Koome na arerwo ni Rigathi wa Gachagua ndakumuruta na njira iyo renda tondu riri we arona o kabira akieri no ndarona o kabira akiruta andu itini na waruta andu akabira imwe othe na ndugucokia andu aria kabira iyo gitini wa giti niki kiratumeke uguo tondu agikora kiri na masupporter abunge aya ugaga enao anga bakiri wa 50 ri ndakimahe ite icio ona ithu turakimaiguira tha niki kiratuma meko uguo kana matirioge kana tiega toy ko ruothe gutigire hindi magikorwo othe matira ona gikorwo mwe ti muthomu ti othe gukire ona ange makire oku tutaru Kiambu ino yothe ri awa Muratha au acio othe mamufuataga ri arakimaimaite niki na ni andu ake ka Wanjiku ri karaimirwo giti niki kia vice chair kana chair ona agitunya ndindi kiheka Wanjiku arakimaima niki kana matiri athomu no tukorwo tutiui ona ithui to ndagiria gukirora ri yagirwo gukorwo president ri ni ara replace andu na mundu ungi taru na haha minister no tukimere ne kawega ne herie muturiye areheruko no gukiruta mundu ukarehe mundu wa kundu kungiri wagiko uguo niki hana etirisa ne yagire ku balance ni balance no rure no kuhurithania mwana na ithe tondu rukore ndariguo muno ona kirathimo kiria kiheirwo ni ithe ri ndagwituma ne hegesha muno no ne ageria hau ne ageria reke tumwire hareka wega hau ne eka wega you know uhorigie maybe ni ukwata ko kwi hostel ni tondu wa changes cia koretwo akimake from gutunya uyu kuheo riu na ndukuru nake ena challenge nene ya kugeria ku balance maundu megie siasa ni tondu thaici Raila Odinga ona ke thirikari ni ramenya igoti ni riga kuga ati mwena wa Azimio niguo wari na majority wa mbere ona giti kia majority leader kiu ni kia Junet Mohamed kuringana na igoti tondu mwena ucio niguo wina andu aingi icungwa witu no akorwo na thina hau tondu ni igoti riraugire ti ngogoyo kana Wetangula igoti riraugire majority ri ni mwena uria ni mwena uria ungi na gwicire no wega ugifuata sheria na Wetangula riru afuate sheria atige maundu maingi fuate sheria na tuko expect ke actually kuma thutha wa ruling iyo ningi gukorwo gikindirwo no ngina mafuate igoti-ini no ngina mafuate marathire court of appeal ni maraimirwo orders koguo no wone changes no wone Junet mwena uria no hatire tofauti tondu no othe no andu marakirutira thirikari ino ira riu ona andu ingi machia mena committee ri githite to andu a Raila mena budget mena committee etagwo ya health mena committee cigana ona moete ona gutuika ndungikorwo we opposition maro ici cia opposition na makoya cia thirikari gisheria ti wega na nikio ronde gakuya atunywo na wa Mucomba na Wanjiku wa Muhia niturarehire thina tondu wagirwo kirehe andu a mwena wa thirikari na tiguo kuragithire Karemba ni maragikirire no mwena wa Gakuya matinekira koguo hau hena thina tondu wagirwo gwikira andu aria makuhota either kurutithania na thirikari na aria maguvinga magivinge thirikari kindu gitagwo audit committees na ciria citagwo oversight committees nigetha wira ukahota kurutika aria mararuta makaruta aria marageria mararora uria wira urarutwo makamenya ngarama na kikana na wira ni warutwo na njira iria yagereire that is it na muno ri ni rita ria mbere urona president aingirire horo wa parliament iyo na gubanga chairman wa committee kawaida ni members meshaguragira committee no tondu president uyu ri no ende go control na ni anyitite bunge ino bunge ndingihura kura uria tarenda tondu akire na andu ake muhuko na wongerera andu aria me mwena wa ODM tondu nao makire muhuko na mundu uria uragi control na thirikari tha ici makire kana ungikira president William Ruto igue ni mundu gwitwa Raila na tikia wega koguo Raila ena control nene muno ya maundu maria mathi na mbere bũrũri-inĩ uyu no ngwire 70% ya thirikari tha ici ni Raila uraria 7% no urabanga Ruto na nikabatu atigwo na gite gia president anene ndicigi ona wageria kurora riu ri mundu urarehe minister araheana ma PS mugwanja atakiri kaundu kanini mugwanja kandika ndari othererenda na ni ahetwo ma minister ana na ti andu a kawaida two deputy party leaders mundu gwitwo Ali Hassan Joho na mundu gwitwo Paranya agacoka akoe uria urari munene wa bunge minority leader kamuhe giti kia energy
agacoka akoya mundu gwitwo John Mbadi akamuhe giti kinene muno gia treasury na hau ni ara makiri hanini tondu umenye Njuguna Ndung'u niwe wari hau arutwo Mujaru akirehwo mundu gwitwo Ndindi arari hau arutwo Mujaru ageka atia ndiramenya niki arenda na treasury iyo tondu ndungi ukorwo akirutwo nawe andu wothe aria marari hau uguo gacoka gakirehe andu aku no ngino kageria gukibalance no gagitigio umwe gathi kuria kungi na ungiona gitigitagwo treasury kiheanitwo handu ukamenya hau niho thirikari umenye thirikari ivangagirwo treasury haria gugwikirwo projects haria gugubangwo hau niho thirikari ihotaga gubangirwo murana muri gutetera andu anyu niki muheshimiwa ni tondu tariu wagweta uhoro wigie CS Njuguna arutwo ona gutiagirwo na inegene athiria horerete oro uguo maundu makihituka na tukireherwo mundu gwitwo Mbadi tuikarangitie uguo ri Ndindi budget kuria turaigua uguo maundu marahituka dingi turaigua ni kianengirwo no akimugweta then no our community kaigutere na muteteri wa andu aitu andu aria mangiaria ri ni aria mamufuataga tondu menye ithu tutire aria tumufuataga ni twambire kuregana nake riria ararutaga Rigathi wa Gachagua mbere-ini ni twakihotaga gukiaragia no umenye president nake ni mundu ukoragwo na meciria make determine no andu aria mangihota wira uyu ri thiti ya mamufuataga ni Kimani wa Icung'wa ni Beti tondu ucio no mahotaga kumukinyira tondu ni magithima mwire hi munene ri tondu tugege twakuna ni tukurutagira wira ri ni turakuhoya ndukarute ng'ania wira acio nio mangihota wira ucio Njuguna Ndung'u ri arutite wira Central Bank akaruta mabururi manja very experienced ona nyitiriire economy ya Kenya ni irakuraga no ndirera kinyire kumuruta ri I don't know niki giatumire ecirie arehe mundu wari kiama kia ODM na makiria matikarehe mundu wa kuma gicigo kiria kite atia aumite ona ria macagura munene wa KRA ri magicagurire umenye ni Mburu wariho commissioner Mburu eherare marehire mundu witagwo mundu wa kuma Western Kenya na ndageria kurora ri andu ringi haria Uhuru wa Kenyatta ekirite andu aritu ri hau niho mekite atia meherete ndungiona mundu wa kumatetera tondu riri ithuĩ twĩ nja wa thirikari nĩ urona nĩ kweherio tureherio koguo na tũngĩaria rĩ tete no macokie mundu magicokia aria marafuata president agikorwo mena wendi wa gutetera andu ao nigetha mahote guikara itini ciria makihetwo na reke ngwire handu hatari mutongoria ni hakohe haritu Rigathi wa Gachagua arari hori maundu maya matirekikaga maundu maya matirekikaga ni ahotaga guteta ni ahotaga guteta Muturi na ndari acagurwo gutuika minister he mundu ungi marehete ritwa Rigathi wa Gachagua kiuga ndangihota kiuga ritwa ritathometwo njiro mahitia ma Muturi ni mariku arutwo kuria kwa Attorney General yes nigetha riu ukekirwo mwena uyu ungi tondu menyeria cabinet ya caguragwo ria keriri yakiri hau uguo na hau niho mundu ucio ahotire gusurvivira tondu numbers ciria ciariho ni ministers mari anana na no make maintainirwo hindi iyo no riria areherire ri he kundu kuingi gutarathio ria kwagiriire na menya mundu gwitwo Professor Kindiki Kithure we ni muruti wa wira aratwire muruti wa wira wa president na ndakwenda kigwikana muno kari kurathio atia no iriwe ari muruti wa wira uyu ungi ari muteti macagurito hamwe na president so hari ona tofauti nene muno so ni ndigwite mundu njirite atiri mathite gucaria deputy president ati nigetha amateithie mbere-ini andu mokaga gucaria Rigathi tondu Rigathi ni akuhota gukinya message ni akuhota guthi kurugama tondu ari mundu muthure ni muingi ni mundu wathiite muingi-ini na magathurugama na president na akahota gugithurwo ihinda-ini riu so tukiri na thina munene no kirigi kuna changes cireko rungu rwa mundu gwitwo Kindiki ari kuo bado no iramuhura ni tondu rimwe ni arimo ni gutetera andu ake ndarahota tondu riri angikona arahota maundu mayo tangikira ndungira maigua ona no ukiriguo tondu riri andu aria magithia Karen ri matikiagirwo magakiuma ku mena kindu mukauga ni twathie na ni twahota kuhotana na mundu ng'ania ri ni gutigwo giti-ini ona iturua nini naki ona andu taithi twakirutwo giti-ini niki angikorwo kwina mundu ungihota gutetera andu ithu turari committee turarutirwo turekirwo ingi cietagwo broadcasting injagirwo kurugamira mawira maya manyu uri mbere-ini ndirari committee etagwo environment na ingi etagwo national cohesion tugithonde teithie bururi guthondeka sheria tutiri na thina na kurutwo committee no sawa maturute
tondu matingigituta ite-ini ciria tukihetwo ni muingi ri andu aria Kajiado ya rugongo nio makauga ngogo yo wira wake uri utarie na ndiretikia ni manyitite mbaru undu tungihota kuruta wira so meciri-ini makwa tugithi na mbere ri tugukorwo twina thina munene muno tondu ni kwagite andu mangihota kurugama gwira president na ithu tutikire hau uguo nigetha tuhote kumwira no umiririo ra munene twinaguo ni ati thirikari ino na ingithi muno ri ndinginina miaka iri ona ingithi muno githurano ni kiroka na tutiri na maundu maingi na president tukamuruta na kura William Ruto tukamutwara ni agathie tamu imwe na no agathie mucii na agathie tondu ndahotete kuruta wira uria erire andu a Kenya manifesto iture twathiururukire tukiraga andu tukamuoya kuma iguru kuma na thi guthi na iguru no ndiure ora rugongo ruriku tondu riu ri ona ithu nindi ni kitweketwo ihinda riu tondu riri ona ithu tungigitikia ati andu no marutwo na thi na iguru na wheelbarrow no ona ithu angari mwandu no mahingicagwo tondu riri mathabu mau ma wheelbarrow gwicira rimo twahurire na njira itari njega na wheelbarrow yari ya maheni actually symbol yo ri ne maheni tondu twahenirie andu ni tukamaruta iguru thi mathi na iguru no tondu turi na ihinda ringi ri ihitia ni gucokeria ihitia twina ihinda ria kurunga na turarunga tugithi na mbere na ni twiyoneire koguo ni twi haria hangithuka ihitia ringikorwo ni ithuĩ kwaga guthondeka tugithi na mbere nikio turaugire tutongoretio ni Rigathi wa Gachagua ri tugucaria njira njeru njira tukuhota gubangana nayo njira andu mangitikia na njira itari ya maheni tungĩaraniria na kihoto tukarugama haria turi tugabangana na tukahota gucaria gacira tungitema ga gututwara hau mbere muhesh ule mundu maikarite thaa ici turoneka ta tungicoka ha Mativa na Kibaki na tondu tariu thaa ici as we speaking now ni kuraigwika atongoria ruriri matire mwena umwe aya gitu tunaga mena differences ndeto ni atia mureka nigetha mutigirire ndikuyukania kirima na tutirethio uguo turire gatagati twambe tuikirie tuke nditikirie tureke mwe tuikirie na nigetha tukorwo tugigicokereria twathi na mbere na kwarira Mheshimiwa Onesmus Gogoyo kuma kure Kajiado ya rugongo tugicoka tuguthie na mbere nigetha tutirie na nenie guka na mbeca uguo ndugathie kuraihu tuikirie tuke nigetha tutirie Kameme TV. Wita, okungu kwako. Tengi Glunga. What are we looking at? Thank you guys for joining us for this unforgettable night. Your order is ready. Paw Patrol is on a roll. It's Max Verstappen in the lead. The megastar is here. Absolutely sensational. Let's go! We should always live like this. Get unbelievable entertainment that is unbelievably easy to own. Get and stay connected to DSTV. Ngoro yakwa ihuririrwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagirire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811 *48# ukahe muheko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV Urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara It's all about communication. kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga Maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange
aria moiri turia ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we ndutiganagiria othe aria makumathaga itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ngunyitio genyero ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni thiini wa ikereka ria Kayo Karo riri twathi na mbere na gugicira na mheshimiwa Onesmus Gogoyo kuma kule Kajiado ya Rugongo na turaniri iguru rigie maundu megi utongoria icera ria munene thiini wa gatagati ga bururi ngwicira ni matuko mokete kuma Saturday ni tugukorwo tugikimenya ni na kwa ukorwo ikiambiriria no reception kana mehariria maya makoretwo maikarite atia nyambe negira ne besha nigetha tuinekiririe kwitukira star 317 hash katagata ciringi 70 na ngiri imwe gukwirito cagure box iria kwenda muhotani witu ikereka riri egwitwo atia Regina Waitherero namba yake arigetie na 766 Waitherero Hello kweru atia Mutiri nauru we mwana uriko Guko Naivasha Naivasha Eni ni atia wikaga ku Guko no kurima Okay Eni Ugucagurite box iriku Sagurite na bemwe Aha Eni ndaigerera cia kwa igana ria 99 igana ria 99 Eni kiumo wona ki Ni ndona ngiri 90 chonjo hapo ni sawa kabisa riu kurima niwe kurima wega riu biu au hau ebere ta mondo ya chati Toi matakwira ma oya ndugitugeithanirie na Ivasha ngumageithia muno ndimurathi muno Kameme ture makiria Amen Eni Thank you Thank you Nega muno tukima ko Waitherero na Ivasha na Ikuru tucoke Nairobi na nigetha tuinekiririe ndereti tuna mheshimiwa Gogoyo na hatari kuria maraigu oguo turu igoro rigi unity ya Mount Kenya ihana atia ni toro he kindu gia tu costire giti na hindi ya wathani wa Moi giegwetwo divisions cia mundu gwetwo Kibaki na Mativa ithu tiakirira kanyaga guthurana mahinda macio no matuko makihitukite no ni nuguo niguo gwagithire no ni ati mugiko muthenya ucio ni angiathanire then thaici twaigwa ta kwina andu aya na andu aya then tugukorwo tugithia atia na mwihaririria atia nigetha mutigirire kwina urumwe taru icera ria munene oiga mutire party icera riri no ko ni andu mag expect Moses Gogoyo athiuge ni tukwenda frafra mau ni tukwenda kina ni tukwenda kiganda fulani no gutire na that unity wabere mumenye president agenda unity ya andu a Kirima tondu no ende kugayania kura o tore moiyekaga tukiaria nawe tha ici abangite o county ni gukorwo ina kiama kiayo handu haure andu makorwo na kiama kimwe kiria andu mangihota kuingira maringi na nigetha makahota kugia thauti imwe na ona magitetera handu na makiaria na mundu magakorwo me kindu kimwe ni kuigua he mubunge kuma haha Kiambu na ni agukorwo na kiama na kiu nikio andu aria me Kiambu makwenda gukiigira Kang'ata ni uraigire ni araugire no hotukorwo na kiama giake andu anyiri here marero mathondeke kiama kiao nigetha mahote kuhurana na riu andu aria mafuataga rigathi wa Gachagua wa Thimero ni marero kaundu ta kau marero makorwo na ciama kundu tofauti na makarugama na ciama ciao no icio no wheelbarrow no rangi cicenjetie kuma yellow riu ni wheelbarrow cigukorwo ci cia blue ingĩ cigukorwo ci cia green cigukorwo ci cia ki no ni ui andu me hamwe na thauti imwe ni maiguagwo so andu a Kirima mena ihinda riega ria guthondeka ngari njega na ni uraiguire rigathi wa Gachagua ni arugire ngari etayari na mweri uyu ungi ni agukorwo akihingurira ngari na ngari sawa ngari ria andu mangihota kuhuthira mauge haha niho turagerera tugithie ino ingi no njira cia kugayania andu anini ni magutongoria ni magure no raia ri matiri na kugayanika mundu wi Kiambu mundu wi Murang'a mundu wi Nyandarua mathina ni maria
na koguo no nginya mahuthire ngari imwe nigetha na mwathie bunge mugakorwo mwina thauti ndakoragwo na bunge 70 na acio nĩ aikarĩte nao mĩaka 20 kĩama kĩu na nĩkĩo ahotaga gũkorwo nĩ araria na akaiguo atĩ kaũndũ gothe ga bũrũri-rĩ nĩ etagwo metha-inĩ nĩgetha ahote gwĩka atĩa koguo kwĩrwo andũ magayanio-rĩ nĩ ga strategy karĩa mũnene angĩenda president nĩgetha akorwo na bunge nini haha bunge nini haha bunge nini haha no ngwĩciria andũ a Kenya-rĩ kana andũ a kĩrĩma nĩo gĩgũkĩra meciria mau ma president niĩ no hoe bado arĩa marĩ atongoria-rĩ nĩ marenda kũhũthĩrwo amwe yao tondũ marerwo hingũra kĩama we wĩtue ndũrĩ thirikari na wĩtue ndũrĩ thirikari rĩ andũ aingĩ nĩ magũgũbuata tuone ũrĩa tũgoka kũ negotiate na thirikari ĩyo ĩngĩ wona twaingĩra tondũ rĩu no nĩ mũndũ ũraruta wĩra na thirikari no amenyeke raithi mũno tondũ ndũgũbatara mũnabii akwĩre nĩ ũkũmenya ũyũ ũrĩ nĩ wa kũgayania nĩ mũndũ ũrenda kũruta kĩndũ mwena ũrĩa nĩgetha ateithĩke tondũ ũmenye nĩ ndiũĩ kana kĩama mũndũ gakorwo kĩama kĩa UDA ndiũ kĩrĩa akahota kwĩra andũ tondũ rĩrĩ ciĩranĩro cirĩa twarĩ nacio rĩ ũgacokia ki tondũ no nginya ũkĩre andũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tugire tũhotete kũhingia na nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ makuoya ciama ingĩ magĩthiĩ na mbere wasiwasi wakwa nĩ atĩ harĩa itarĩ na wasiwasi nĩ atĩ raia-rĩ o matigayũkanĩte acio me sawa acio kĩrĩa metereire rĩ nĩ kĩama gĩtarĩ kĩa maheni hau ndĩramo matirenda kĩama kĩa maheni na matirenda kĩndũ kĩretwo wheelbarrow hau mena thĩna na kĩndũ kĩretwo wheelbarrow mũno tondũ wheelbarrow rĩ nĩ symbol yani nĩ ta maheni na ndũngĩgĩkorwo hĩndĩ ciothe nĩ kwĩra andũ maũndũ marĩ ma maheni tukĩrĩkĩria mũhece tondũ nĩ twathiĩ mĩaka ĩrĩ na gĩcunjĩ ya wathani ũyũ wa William Ruto na maybe after 2 years na some months nĩ gũkorwo nĩ aracoka thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ona ta kũrĩ wĩra ũkũrutĩka nĩ ona ta kũrĩ any change tondũ igũre mũcimo kĩnjũrĩ gatirĩrĩ rekei oke atwĩrĩre nĩ tukaonaga kũhingia ciothe rĩ tukahingĩrio nĩ ũrĩa ũgoka ndinamenya kĩnjũrĩ arenda kuga atĩa kana nĩ mathabu mangĩ marĩkũ arahũraga kĩnjũrĩ mũrata wakwa no nĩ nyonaga ngati mũno tondũ mathabu make ahũraga atagũcoka na thutha president turenda arĩkie indo cirĩa Uhuru anjĩtie indo cirĩa ciothe Uhuru anjĩtie barabara dam na kĩ nĩ arĩkia icio tondũ ndakĩrĩ na project yake athondekete njerũ ndaigua nerũga ena thoko ta ĩyo ĩmwe arathiĩ gũkĩrugũria gũkũ Nyandarũa atĩ gwĩka ground breaking I don't know nĩ meciria-inĩ makwa rĩ ndageria kũrora ndiũĩ nĩkĩ ũngiuga nĩguo president ũrĩa ũngĩ ũgũka no nginya akaruta wĩra mũnene mũno tondũ rĩu harĩa bũrũri nĩguo wĩigĩtwo kĩmaendeleo wĩ thĩ mũno barabara cirĩa cirekagwo maintenance nĩ kĩndũ gĩtagwo fuel levy nĩ ũrona ũrĩa cithũkĩte nyingĩ cirĩa ciragĩthondekwo no nginya ciĩkwo maintenance nĩgetha cigĩkorwo maintained koguo meciria-inĩ makwa ngĩgeria kũrora rĩ ũndũ wĩgiĩ kuga president ũngĩ nĩ agoka kũruta wĩra nĩ kuonania andũ acio matirĩ na hope nĩ matigwĩte ngoro nao onao no makuĩte ngoro tondũ agĩkorwo kĩnjũrĩ nĩ akuga ũguo rĩ nĩ kuonania nĩ arona haha mbere hena ũgwati na no wega tondũ rĩu nĩ arona kĩhoto na nĩ arona ona mũingĩ wake nĩ njũĩ nĩ ũramwĩra tondũ na gũtetera mũndũ ũyũ rĩ nĩ wĩra mũritũ mũno nĩ haritũ mũno ndiramenya ũngĩhũthĩra gĩkũyũ kĩrĩkũ no ona thimũ ũngĩhũthĩra itingĩingĩra tondũ rĩu wĩ mũndũ ũcio nĩ mũritũ ona kũmuoya na igũrũ ũguo nĩ wĩra mũritũ no kĩrĩa kĩamũrĩa nĩ maheni president wa maheni gwĩrĩra ciana cabaci atĩ Nairobi woka ndũrari ũhoro wa barabara ũrari ũhoro wa cabaci ona ngwĩciria tũgĩbangaga mĩbango no wega gũkorwo na mĩbango ũngĩrĩra atĩ andũ cabaci milioni ĩmwe reke ngĩkwĩra andũ agima no mahenie ciana ndũngĩcihota gũcihenia ningĩ rĩu rĩ handũ ũkĩhũthĩre atĩ anga milioni atĩ ũgũre macini rĩ ndwake mabarabara andũ mangĩkĩhota kwĩhe irio ndũmateithie Nairobi no mahote kũhũra biacara hawkers rĩ maheo handũ mangĩhota kwenderia kũria Nairobi nĩgetha andũ mahote rĩrĩ kũruta irio nĩ makwĩrutĩra Nairobi ino nĩ ya biacara no kuga atĩ nĩ ũratenderia andũ cabaci rĩ hena cia toll stations rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩũka atĩ barabara nĩgetha tũhote kuona mbeca cia kũigana cia gũthondeka barabara twĩkĩre toro mabarabara matiganĩte major highways ona it is like across the board tirĩciria rĩũru rĩngĩaga wĩici thĩna wa thirikari nĩ wĩici
tondu riu ri taru barabara ino ya expressway ri ni kirihagirwo na andu makagerera wa mbere kiria magirwo guthondeka ni alternatives magiuga ri maguthondeka toll na mathondeke barabara ya kawaida uri utari na mbeca gakigerera iyo uri uraigwa ina ihenya na ina mbeca gathondekero barabara ingi ahuthire no ndikihuthira mbeca cia thirikari iyo matikarehe uhoro wa wici. Number 2 angikorwo mbeca no irogotwo icio cia toll cia thiu no iteithiririe no riu ri andu aria twina tutingimetiki riu no kuruta wira ucio no kuruta wira ucio tondu hatire kindu thirikari ihutitie gigathie wega sha ni igwite uhoro wa mabarabara ni ugwite university funding model ni ugwite riu no tugwitikia ati arute wira ucio tondu menye kindu giothe president arahutia ri gitirathi wega riu no tugwitikia arute wira ucio to tugetheririe thirikari ingi riu kithuini kiriri tutigire hau no nigukuhe closing remarks na wariria ndo Mount Kenya ni tondu wa icera ria president ni tondu okay no ri gukorwo ku micemano ya kuretwe githie na mbere ma expect ki na niki mairo ko demand nigetha maigwe munene ni amatangikira uria kwagire. Wa mbere abunge anyu ni mahetwo mbeca nigetha mahota gubanga micemano ino nigetha uhenio na urugame mucemano-ini ni ukaheo 2,000 ni wega mabunge matigakiure na mbeca icio tondu riu ri ne kaba mukirie gukiriirio ni andu angi no murakiriu mutigacitware micii uguo niguo Rigathi wa Gachagua raugire no ithuki indo ciria ci mucii. Number 2 ni wega riri president okari orio ciurie niki giatumire ahure Rigathi wa Gachagua na niki kiratumire ahure bunge ria marakoragwo komiti-ini Ndindi wa Nyoro niki aroririo Gathoni wa Mucomba Wanjiko wa Muhia Methu Karungo wa Thang'wa niki maroririo bunge acio niki kiratumire mekugo marekirwo agakuya ri uramonuhire niki ni wega ninge president orio niki oria JB Muturi tondu JB Muturi ni aramuteithirie atiganire na murata we Uhuru wa Kenyatta SP Kamugima agithi guteithiriria William Ruto gucaria giti kuria gwitu Muturi ni okire campaign ni athire kundu kuingi agitetagira thirikari ino niki giatuma amweherie giti-ini projects ri akarikia ri no wega uge no wega ninge mutigetekiria muhenie president na ahoyo muno na gitio kinene muno ndakanoke na meitu ire arari nayo Nairobi andu acio arari nayo Nairobi ati auma uguo maraingira makiyaga andu na na ngari cia andu na no hoya andu ngiko wina nduka hakuhe muthenya ucio hinga tu tafadhali tondu ti wega waigwa president itura riaku ucoke ume wiyitwo tondu president okana kirathimo no guku Nairobi ri turonire president anoka na kirathimo arokire na andu marari thutha wake na andu acio ni marekire maundu moru muno na no anini muno matwaritwo borithi na ni marado ni marakiirwo andu marathire mara report mena OB makauga ni ndirairwo na ngari yakwa ni iraguthirwo angigika uguo ri andu Central Kenya ni wega arikie ni giathie reke twifange tondu thirikari ingi no ngina ithondekwo na William Ruto ti president ungicagurwo rita ria keri. Na nyuma to ni muguthie mugito ina marwa ma mucemani ucio to no ukinyirwo mucemani uri ngithi wa president Ruto jititwo ri ni twarikia project ire Uhuru wa Kenyatta anjirie. Number 2 angikorwo ena development arenda twariririe tutiri na thina no ndakahenie nie no ni tutingithie nake mucemanio ati wa guthie ku launch kana gwika kwihariria hatiri uhoro wa kwihari ni arikie wira tuthi tucemanie kiharo. Okay leke tutiri hau ni tondu wa mahinda tumana mheshimiwa Onesmus Gogo kuma Kajiado ya Rugongo mheshimiwa Njoroge kururira na hoto kurwa gikinya nikio tutana ikorwo rigi tukiri nake no tukimucaria mahinda mangi na nigetha tugikiaranĩria gatho cimenya tondu wa mitambo-ini ona ni tondu wa ndumiriri cia nyingi iria ndona mutumite tutingihota gucokia kana gwithoma ciothe ni tondu wa mahinda ni tondu ndenda kunengereria no ni mwaro na nigetha akorwo agitutereba thiini wa ikereka riri twakingira thiini wario na ni ukunengereria mbeca kwithukira star 317 hash katika ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatũ cagureria ukwenda imwe na nigetha ukorwo wi muhotani kwithukira star 317 hash katika ciringi 17 na ngiri imwe box ni ithathatũ tucagura imwe ngai njega reke noni oyerere mwaro utiri githĩnjio